Karibu tena ni ngatho ni gutwarana na ithui ikinya gwa ikinya na thutha wa kahinda gatare haraihu ni ngukunengera onawe mweke wa kuhura thimu na gucangira kana kuruta mawoni maku megie ndeto ino turaririria no riu thutha wa kwario guo na ndathikiriria kuma kuri atongoria aya na ndaigua nginya Mheshimiwa Kioni ni ta tubatarite mathina maitu ni manene muno na ni maingi makiria haria riu otore ndironire abunge 40 magioka kwaria riu twararamie na tuge tukwaria turi ruriri uhoro-ini wigie maundu maria me mbere itu no ni tukwaria angikorwo ni turagayukana ni atia tungika nigetha tukorwo tukiaria na mugambo umwe tatiga tuone clip ino tuone kana ni guteithiriria ithui tukorwo tukiaria na mugambo umwe kana already ni tugayukanite na nikio uraigua kuri mundu wa Jubilee urathi kwa campaign ra ODM ni kuri aria angi nao maroiga tutiraririria undu ungi tuguthii uguo tuthiete tantiga twirorere clip ino. President waliposhikana na Ruto na tulikuwa tunasema hata sisi tukiwa Retibare tulikuwa tunasema haiwezekani. Aliita wazee akawaambia nataka kwenda na hii kijana. Tukamwambia hapana, kaambiwa hapana. Akaenda akarudi. Safari 3. Na tukasema hii kama kiongozi wetu amesema ni hivyo na iwe. Tukakubali na wakatuambia hakutakuwa na vita tena ya uchaguzi. Mmeiona? Si tulifanya uchaguzi wa 2013 na kama maji na damu chungi na ikatulia. Si ndio? Kwa hivyo mtu asikuja kutuambia ati anaingia sasa ndio tusipigane. Hatukupigana wakati ule na hatutapigana. Sasa ule rafiki wetu, kiongozi wetu, president wetu alituambia ile miba tutajidunga ni ya miaka 10 ndio tusae nani? William. Si ndio? Sasa hii miba saa hii si tumetembea miaka 7. Sasa kama ile ya miezi 9 inatusumbuanga wakati wa mwezi wa 9. Hii tumebeba miaka 7. Si tuko miaka 7 na Jubilee. Na tukaambiwa miaka 10 ya kwanza ni ya uhuru na ndio tuko karibu kumaliza. Sasa hii mimba na tunajua tunazaa 2022 na tunajua ni nani tunazaa. Tunaambiwa tutoe aje. Si hata katiba ya Kenya imekataa abortion. Si imekataa abortion. Now twina inegene riri riothe ni tukuhota kwaraniria andu a Ngai kana ni turekwo tuikare thi twibange tondu ona Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Ruto matieranire tuthie oro rimwe kururu ni maikarire thi na makiurania niki giako oguo muroiga kura citu ni nyingi citiagirirwo gukorwo igitwarwo uguo kana gukua na mwena ta mahuti ma mbukuri niki kiragiria ona ithuĩ tukiuga ni turaneana citu milioni 7 ri tuikare thi tuiguane niki gitu thiini wa uria wothe urenda giti gia president thiini wa bururi wa Kenya. Ni ona ndarora Njogu na ndigwiciria kwina thina munene tondu ni twacirite na ithuĩ andu magwitwo Agikuyu ri turi andu ama na andu a kihoto na kihoto mwanya na viti na mwanya ithuĩ twacirire 2013 ta Jubilee na tugithie wega tugiuka 2017 na tugithie wega ona thina uti thina munene wokire no riria andu amwe manjiti andu anini tu na ningwirite maita maingi andu acio ni andu anini na nikio nyitatitanagira na uhoro ucio tondu gukora hari andu makiria 60 thiini wa Mount Kenya ri ni andu 7 mararia miario iyo umwe Meru umwe Nyeri eri Kiambu umwe Murang'a kuga atiriri Jubilee ri ithuĩ tuoe Jubilee ona tugithurana ri haria karatathi-ini ri ndakorire Uhuru wa Kenyatta na mbica yake na ritwa riake how next ri ngikora mundu witagwo Ruto ngihura tiki andu acio mari eri kathina gaka karanjirie ria kuria amwe marokire kwanja kuga atiri ni tuyu uyu no tuti uyu na mwari aingi tukauga atiriri acha ithuĩ uria twaritie noguo twikite atia noguo tuwi na ngwiciria niguo ndaigua mutimia ugwitwa Mau akiuga ati uria twaritie noguo tuwi uria Jane Kĩhara arauga ni atiriri thiini wa Rift Valley kuria kwari mbara nene muno ri na kuria Mũgĩkũyũ ahinyĩrĩkaga piu ri kuma ngeithi ici cia 2013 ri gutire gwakorwo mbara ringi nditiguo na riu ri turarora interest ya Mũgĩkũyũ wa Rift Valley arauga atiriri
ithuĩ twatũrĩte tũcarĩtie formula ya thayũ tũhote gwĩka maũndũ maitũ na nĩ twamĩonire formula ĩyo tũtikwenda gũcenjia nona tondũ na gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 rĩ kũu gwitũ andũ marĩ thĩna andũ magwĩtwo Kalenjin na Gĩkũyũ rĩ gũtiarĩ thĩna na ithuĩ ũrĩa ndĩraigua Jane Kĩhara akiuga nĩguo ithuĩ tũrauga rĩ ithuĩ tũrarora interest ya Mũgĩkũyũ angĩkorwo ngeithi icio cia 2013 nĩ ciarehire thayũ thĩinĩ wa Rift Valley nĩ njega na ithuĩ na tũrauga atĩrĩrĩ nĩ wega gwaka ndaraca njogu na president nĩ ekire wega noguo wakiri auga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wageithirio rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtweherera tondũ na andũ ake nĩ andũ ananu nginya ũmũthĩ ũyũ no maugaga atĩrĩrĩ kwĩna president wa Kenya atĩ na president wa andũ makauga president wa Kenya and people's president na nĩ kwaga gĩtĩo tondũ gũtigĩkorwo na president yerĩ nona na okorwo ndaregire kuga nĩ ahotwo rĩ ona ngeithi ici niĩ ngĩciria ũndũ ũrĩa warĩ bata mũno rĩ ngĩciria nĩwe kuga nĩ ndetĩkĩra na mũmwe ũrĩa ndanyuĩte harĩa Wabakũ rĩ nĩ ndaũtahĩka tondũ warĩ Wabakũ koguo niĩ ndarora rĩ ũrĩa atimia acio marauga rĩ na ũrĩa andũ aingĩ marauga rĩ gũtirĩ tofauti na ũrĩa twaugĩte na tũrauga tũgĩaka ndaraca njerũ rĩ njogu rĩ tũtikamomore ngũrũ tondũ ndaraca wanahĩtũkĩra rĩ na nĩ njega na ĩgagũteithia rĩ ndũngĩmomora wake ndaraca ũtoĩ nĩ wega gwaka ndaraca njerũ wongerere harĩ ĩrĩa ngũrũ ũkorwo na ndaraca cigana no kĩũria gĩakwa mheshimiwa nĩ atĩ tũtirĩ na thĩna na ndeto ĩyo no mũirĩtu rĩ tũneane oro ũguo mheshimiwa Rigathi mheshimiwa Kĩoni kana nĩ tũikare thĩ o ũrĩa mwekĩte 2013 rĩ twĩke oro ũguo ĩ tũgĩthiĩ ndeto-inĩ ĩno ya 2022 no ga proposal gakwa ndĩnako tũcoke na haha twambe kũnjũria nyongerere kidogo niĩ ona ngĩciria rĩ ndeto nĩ njega ya kwarĩrĩria no niĩ meciria makwa rĩ ũrĩa tũrĩaria nake rĩ ona mũno tũtwaria ũhoro wa itĩ nĩtwaria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrenda mũirĩtu witũ rĩ ndeto cia kahũa gaitũ rĩ agaciĩrora atĩa ndeto cia macani maitũ marĩa maragũrwo tarũhiũ rũtuĩku rĩ akarora atĩa ndeto cia iria rĩ rĩrĩa rĩragũrwo o ũrĩa mũndũ akwenda rĩ akarora atĩa mĩario nĩ mega na niĩ ngwĩtĩkania nawe atĩrĩrĩ nĩ hakwendekana mĩario na mũndũ ũrĩa ũrenda mũirĩtu rĩ nĩ harĩ arĩrĩrio no mũno ti ũhoro wa itĩ mũno mũno nĩ ũhoro wa indo iria itwĩgie mheshimiwa Kĩoni 1997 BBI ya 202 BBI ya kerĩ 207 BBI ya gatatũ 2017 BBI ya kana na ya 2013 nĩ yahanie ta ĩtanĩrĩire mũno no nĩ tondũ twageria kwamaraga maũndũ maya tũraria mothe rĩ wa mbere niĩ no nyambe njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe kana nĩ Raila kana nĩ William Ruto 2022 harĩ Mũgĩkũyũ abomigie oro hau o mwaka tũratahĩka anake milioni 1 thoko-inĩ o mwaka magoka magakora nĩkĩ mwatwĩraga twathoma maratathi-inĩ mo maya na gũtirĩ mũmbunge ũtakoragwo na gĩthĩna acoka mũciĩ wa kethi ũkanjarĩria wĩra nĩ mwaragia na Njogu wa Njoroge tarĩu heka mwana ngũkwarĩria tũkiuma ho tũgakonera ndigagĩkĩrwo nĩ andũ andaragwo njũkire oro ũguo ndĩramera anake acio milioni 1 maroka na nĩ anake rĩtwa nĩ anake nĩ hamwe na airĩtu othe rĩ ona twanengera 2022 na 2027 na makorwo matirĩ na wĩra gũtirĩ ũndũ tũrauga koguo meciria marĩa niĩ harĩa ndĩrona twagĩire na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ gũka haha metha igũrũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩrenda tũrehe metha igũrũ ĩno twarĩrĩrie nĩ tũranie atĩrĩrĩ 2022 nĩyo twahĩtũkirie vision 2030 na vision 2030 tũrarĩ Mombasa ta atongoria a committees cia bunge na andũ a private sector tukiurania tũrathiĩ na kũta bũrũri na tũranyita atĩrĩrĩ vision 2030 kwĩ maũndũ marĩa twarĩ tũhingie twĩkinya 2030 nĩguo na wanake arĩa marauma thukuru magĩũka magakora bũrũri no ũreka atĩa no ũrarama na tũgĩkinya 2030 twĩke food security industrialization maũndũ maya mothe maragwetwo na njĩra ndĩrageria kũnyihia njuge atĩrĩrĩ no nĩguo vision 2030 ĩkinye rĩ no ĩkinyire tũgĩkũra na 10% per year
mwaka ũrĩa twakuhĩrĩirie 10% rĩ nĩ ndikani 206 rĩu tũtaragĩkũra twarĩ na 7% na yarĩ thutha wa BBI ya namba ana maũndũ maya magiragia o twakũra ũguo tondũ ko twathire 27% tuthiĩte tũngĩna 10% mĩaka 10% nĩ 100% nĩtakuga ũndũ ũrĩa handũ harahanaga ũmũthĩ mĩaka 10 hagarũrũkanĩte nĩ ũndũ mwerũ nyũmba maĩ thitima nĩ bũrũri mwerũ mĩaka 10 na tũkĩambĩrĩria gũtuĩka andũ a gwĩtigĩrwo thĩinĩ wa thĩ tondũ twerekeire gũkũra by 10%. Tutake maũndũ marĩa magũtũteithia twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragiria tũkũre by 10%. Njogu no wĩhenirie na nĩ tũkoretwo nawe kahinda kanene o twathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ tũgũkũrĩte ta ndege rĩ ĩhanage ya Malaysia igoka inamĩte ya 27 ĩkĩgũtha maĩ tukiuga abu o twathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ ndege kainama kĩrĩa kĩrĩteithia anake aya aitũ rĩ nĩ kũmenya nĩkĩ twakũra ũguo gĩkũgiria tũiname. Mheshimiwa anauga wega haha harĩ mũndũ ũtagetĩkĩra gĩthurano na wakiri ũyũ rĩ kuma rĩrĩa twarĩ nake haha KBC na no tũkĩte gũkũ rĩ ona mũthenya ũcio twarĩ nake arĩ ona thuti koguo na watwĩta ndindimũrano ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ rĩ niĩ nĩ njoyaga ũkona na thuti 2022 rĩ twaga gũcenjia rĩ ũyũ agoka na thuti yake ya kũrega gĩthurano. Ndirauga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhe mũndũ ndirauga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtũgĩria mũndũ mwengi wa gĩthurano tondũ yo nĩ ndũrĩka na nĩ mahĩtia na nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo handũ hangĩ no maũndũ maya marakorwo magĩtũma tũgakinya economy ĩkadipre ta mũtongoria no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria kahinda gatarĩ karaihu rĩ tũkũriganĩrwo nĩkĩ no tũrathura tũgerwo igũrũ nĩ anake maga mawĩra matirĩ gĩa kũrĩa matirĩ gĩa kwĩhumba gũtirĩ thibitarĩ maya maũndũ mothe magũtuĩka mana koguo no nginya tũikare thĩ na ndĩreciria BBI kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩa mbere na niĩ ndirauga mũndũ ahingũrĩrwo atuĩke nĩ atuĩka president atathurĩtwo no nĩ tũikare thĩ o ũrĩa twathondekire gatiba 2010 rĩ nĩ arĩ na maũndũ marĩa wakiri augaga na hĩndĩ ĩyo makwenda kũrũngwo no harĩa twaremanĩirwo nĩ atĩ rĩrĩa ndaga tũrũnge we ndarangĩte makara marĩa twarangĩte ithuĩ twari makara-inĩ mahiũ we nake no gũikia mangĩ mahiũ tũcure kwĩna maũndũ twagĩrĩire kũrũnga na kĩmwe nĩ rĩrĩ na nĩkĩo kĩa BBI divisive elections. How do we sort it out? It is a reality in this country. You can't run away from it. Na mawoni nĩ mathiũrũrũkagwo makĩrogotagwo I hope nĩ mwakĩheanire nĩ ndarĩ kũni ndaheanire na ngĩaria na ngiuga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa minority kĩagĩrĩire kũimba imbĩrĩrio nĩguo mũndũ ũcio wahotwo rĩ aingĩre mbunge na akorwo na andũ na handũ ha kwarĩrĩria bũrũri. That is inclusivity. Wakiri ndagĩka ĩmwe nĩgetha tondũ ndĩna thimũ igĩrĩ ndĩrenda kuoya. Niĩ hakwa rĩ niĩ nĩ ndĩyũragia mũno nĩkĩ gĩtũmaga hakinya ha mũndũ kũrega maumĩrĩra ma gĩthurano na nĩ ngũgweta mũndũ ũcio mheshimiwa atigire egucĩrĩria hanini Raila aga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ona BBI ĩno yathiĩ yarũndwo nĩ mũingĩ tondũ matiramĩenda yoka na maũndũ ma kũhomia mũingĩ gũthĩnia mũingĩ kwaramia ũguo wathani kwa ndarũra nĩgetha o magĩage na tũturuwaci wa Raila na arĩa angĩ magĩe na itĩ ciao akarehe mĩrũrũngano yake akanjia kũhuha vuvuzela ciake ndacenjetie na nĩguo mheshimiwa auga hangĩaga gũcenjio ũhoro wa gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ kĩguni kĩnene mũno kĩa BBI no kuona kĩguni kĩnene mũno nĩ Raila na andũ acio ake aregi maumĩrĩra ma gĩthurano ngauga atĩa no nginya hagie no cenjia ĩrĩa ĩtagwo internal culture change thĩinĩ wa anasiasa acio anene na rĩu rĩ nĩ atĩa tũkũmwĩka nĩgetha etĩkĩre na acenjie tondũ nĩ mũĩ atĩ rũruka rwa Kĩmbu au ndikũrĩkia aya Macharia
Macharia. Macharia. Halo. Ohoro waku. Ti moru. Ndĩrona mũreka wega Mr. Njogu. Halo. Nĩndĩrakũigua Macharia, thiĩ na mbere. Ti moru mũrega. Tũrĩega mũno. No geithia wakiri Kĩnyanjui na mheshimiwa ũcio ũngĩ. Rĩu thiĩ na mbere Macharia. Rĩu rĩ. Nĩndĩrona nditumara uguo murathiĩ. Tiga gwĩthikĩrĩria TV-inĩ, TV-inĩ ũkaba no ũmenyihanyihie, warie tu nĩtũrakũigua wega. Ndaiga atĩrĩrĩ. Uguo mũrathiĩ wega. No na niĩ ngona atĩrĩrĩ. Uguo aheshimiwa acio maroiga rĩ. Nĩ ta mũtego andũ maigĩirwo. Tondũ wa mbere tutiramenya nĩ atĩ ona niĩ ndiorire ũhoro ũcio wa na gũkũ atĩ BBI ĩyo. Na niĩ ngacokia ngatho tondũ nĩ mũrathiĩ ũguo mũkanora andũ. Mr. Njogu. Asante sana Macharia. Asante. Hello. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa ti mũru. Tagwo Chege. Uma kama Gathwariga. Karibu sana Chege. Tamba ũgeithĩria athuri acio aheshimiwa acio nĩndaigua mena ciugo cia ũma. Na nĩndaigua nginya ona no nyende gũkorwo njikarĩte nao njigue tondũ nĩndaigua nĩ mararia ciugo ciĩna ũgima mũno na ciugo cingĩtirĩrĩra bũrũri. Thank you. Na ngũmera makinyĩre o hau tondũ nĩndaigua athuri acio matingĩtũma tũre aheshimiwa acio. Na ona wakiri ciugo iria araria na nĩndĩmũthikagĩrĩria mũno rĩ. Thengiũ mũno. Nĩnjiguaga nĩ mũndũ ũngĩtirĩrĩra ona bũrũri. Na ũgeithĩrie Gachagua. Na Njogu nĩndendaga gũgũtũma kĩama rũciũ ndahota gũkũhũrĩra thimũ gũtũme na wĩrĩ athuri acio ũguo makinyĩte. Tũmere marona na nĩkĩo Gĩkũyũ oigire atĩ mũthuri onaga haraihu kũrĩ kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Marona haraihu mũno. Thank you Chege. Na mwarĩria andũ matige kuga atĩ nĩ guoya twendagĩrio. Tondũ rĩu kũrĩ mũndũ ũrona akauga atĩ ũguo mararia nĩ guoya tũrenderio. Hatirĩ guoya tũrenderio. Ithuĩ twĩ njamba cia rũrĩrĩ. Sawa. Ngona mathaa nĩ matũtindĩkana, ngwenda tũcoke tu the way forward. Twĩke atĩa nĩgetha nĩtwaria maũndũ mega ona andũ nĩmagĩkena. No nĩtũkwaria nyingĩ tũikare oro hau, nyingĩ tũgacemania rĩngĩ mheshimiwa Kioni, nyingĩ tũgacoka hau tondũ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ũkĩnjũria rĩ niĩ ngĩũria tondũ nĩ mũĩ mũno rĩ arĩ na wendi mwega. No andũ aya mokire rĩ ithuĩ tũkĩmoĩ mũno rĩ history bata mũno Njogu. Na andũ aingĩ nĩmendaga kũriganĩrwo nĩ history. Na bunda ona ũngĩmĩhaka rangi wa Wambũi mĩcore thaa cia kwania cia kinya ĩrĩa nĩyo kĩbunda. Mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi rĩ mũndũ wa Raila rĩ araugire twarega kũgarũra gatiba tũthondeke gĩtĩ gĩa prime minister rĩ magũcoka barabara. Igua tiguo arakiugire menda gũcoka nĩ macoke tondũ rĩu na ithuĩ tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ tũcenjie gatiba ya Kenya tũthondekere mũndũ gĩtĩ. Na rĩu nĩho maranjirie gũtuonia rangi wao na nĩkĩo raigua rĩu tũgĩkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ no sawa no gatiba ĩno gũcenjia rĩ Njogu rĩ no nginya ũgacoka kũrĩ andũ. Ndaiguire andũ arĩa auga andũ a Mount Kenya matigeciria nĩyo Kenya na nĩma Mount Kenya tiyo Kenya no Mount Kenya nĩ Mount Kenya twĩna kura milioni icio gatiba yoka rĩ korwo nĩ kũreho kũrĩ andũ ĩgũkora andũ milioni cigana. Koguo ũkĩmarĩria rĩ ũgĩe na gĩtĩo. Andũ acio no na andũ arĩa rĩ mũrata wakwa mũno nĩgetha atuĩke leader wa majority rĩ nĩ tondũ kura milioni 6 rĩ nĩ ciathurire Uhuru wa Kenyatta akĩmorota gĩtĩ kĩrĩkũ. No kura iathurĩtwo nacio ti nginyu ona ciakwa nuthu. Ona no Uhuru wa Kenyatta kura yake nĩ nene rĩ thĩinĩ ĩyo ya Mount Kenya rĩ hinya wa kura ya Mount Kenya rĩ nĩguo watuire ndwarĩ leader wa majority. No rĩu marenda gũtua rĩu o ene rĩ kura ici ciao nini ici rĩ irehwo bunge aheshimiwa maumĩte gĩthurano mahũmĩte marutĩte rũrĩmĩ rĩ mahingĩrwo handũ korwo ũrĩa makwarĩrio
mendie bururi eke ngwire Njogu giti giki kia muthamaki wa bururi kingirutwo kwi raia kinengerwo ambunge gigekirwo auction na gigathie kwi highest bidder Ore okare ha gigathie kwi highest bidder na ninge turoria atiri mundu wa Kenya ri araimwo right yake niki ya guthura mundu ri arenda no nginya mundu aheo right ya guthura mundu ri arenda na akorwo na uge uguo kionia uga atiriri tungia guthura president athurwo ni ambunge ri ndakona andu a Kenya ta mari andu ma minister maya kionia rauga tucenjira ndirete kanira nake ri mationa turi andu mationaga andu a Kenya ta mari andu tondu mauga o moyo Uhuru wa Kenya ta gutire mundu ungi moi riu tungicoka tuthure president utari answerable kuri andu a Kenya ri ni answerable kuri ambunge ri twacokia bururi uha ndagika imwe waki kuri kiturariki riu ri nie nguhoya mugathe Uhuru na nä ngå hete gä tä o må no coka harä a kä humo harä a twambä atumia acio hecimi wacio nä makwarä irie niä ndarora BBI ä no ndamä cåthä rä ria ndamä garå ria å guo ndamä ng'aårania ndä rona BBI yarehe ngayå kano nene må no bå rå ri gå kä ra kå nyitana ona må ndå gwä two må nyinyi må runa waku na thikä ria wega please må tongoria na ndå kone ta ndaragå cinå ra mutongoria gwitwo DP na nindegane ande na ndandihite na ndire mwana wake uguo ni ndaria ma sararuku ucio na no oronekana ni anyitithanitie ena BBI nene muno ona gukira BBI yo ngauga atiriri coka haria wambiririe werire ciana citu ni ugacihe laptop na citionire citura na kirigiriro kiu no citire ciona niki giathire na mbere haria kiroto giaku ri mundu uyu warega maumena ma githurano giaku ri nikioka gukuhinga arehe ngayukano BBI no yagwa ri niegwitikira bas tukuhoera Ngai Mheshimiwa Kioni gohoro BBI wa mbere ni wega Akenya manyite ati BBI ti watho ona ti amendment ya gatiba no ta ngathĩti iria twakona rũciũ iria twacemania nacio tuthome wone maũndũ mangĩũteithia ũmenye ũrĩa gwĩka namo kana ikorwo ndĩ na ũndũ ĩrauga koguo andũ matikambe gwĩciria kũrĩ watho roko hĩtũkĩtio nĩ BBI watho ũriuma kũringana na maũndũ marĩa tũkuona tuongerere kana turute wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ o rĩngĩ njuge tũtigetigĩre metha ĩno gũtirĩ mũndũ ũrĩ metha-inĩ ĩyo mũgeni tũtoĩ oguo wakiri arauga nĩ tũĩ kũrĩ o mũndũ kwaga gũthiĩ ũrĩa arenda no akũrũga tũtikamũhe mweke wa kũrũga mwĩragwo atĩrĩrĩ mũingatwo na kĩhoto ndacokaga ũũ nĩ agĩcokaga no mũingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa ndacokaga na kĩhoto kiunaga ũta mũgete tũtongorio nĩ ndeto ĩyo tũcoke tũmenye twanyitana ũguo ta andũ a Mount Kenya niĩ nĩ ndamĩonire Naivasha twarĩ na maũndũ kenda na twaumire na manana tuhotete twanyitana twari uguo na tumenye haria turathie tukuma na maya kenda o uria matari na riu ni rio ihoya ritu ati ni tukuikara thi yoka kiria giguteo giteo kiria kingio kioyo no at the end of the day uhotani na guikara wega kwa andu aitu na andu a Kenya othe. Mheshimiwa Rigathi, wakiri, Mheshimiwa Kioni, thank you very very much. Asanteni sana. Ni ndona ndereti ino no tumiarie ihinda iraihu na ihinda riega nigetha twina time no riu mathaa ni matingitwitikiria tuthi na mbere. Ona gucokerie ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui. God bless you so much. Gia no tuko mwega tugagicemania rucini thinacara hindi ya rikiratha. Have a good night.